Ne aciari na arutwo a cukuru wa Gitithia makĩrũrũngana na kũria gũtabania ũthuthuria wa kĩrĩa kĩratũmire mũrutwo ũmwe gũkua. Kũratuĩka mũrutwo ũyũ ahũrirwo nĩ mũrutani na thutha kũrwara na gũcoka gũkua akĩrigitwo. Tũretirwo tũrorio tũkũexpectaga atĩa after gũtwara mwana witũ. Tũrakĩmera ithuĩ tũkwendaga mwana agĩũke athondekwo na agĩkwo okorwo nĩ operation na akĩhone tũkĩinũke na mwana. Matwĩra tũmũherega cigana ũna nĩguo macokire gũtũripotera atĩ mwana nĩ ehera. Nĩ gĩko kĩrathuthurio nĩ borithi kuma Lari, komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga mũrutani mũnene na mwarimũ ũrĩa warĩ na arutwo aya nĩ maandĩkithĩtie ndũmĩrĩri. So sasa hivi tunaendelea na uchunguzi na tukipata hiyo maneno ni kweli, huyo mwalimu tutamchukulia hatua. No atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩũria ũthuthuria baranginyo wĩkwo nĩguo kĩhoto kĩa mũrutwo ũyũ gũkinyanĩrio. Toti kĩhoto o gĩothe kĩa mwana gũkorwo agĩkua nĩ tondũ wa kũhũrwo nĩ mwarimũ. Na nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ kuma rĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũra mwana wa introduction mathukuru-inĩ maitũ? Kũringana na mũciari wa mĩrĩ wa Mbũi, arauga mwarĩ atitimũrirwo hamwe na arutwo angĩ magĩthamba moko mũberethi-inĩ, na nĩho augaga aringirwo mũtwe nĩ mwarimũ ũrĩa warĩ njutĩ nĩguo macoke kĩrathi, na hau nĩho ambĩrĩirie kũrĩo nĩ mũtwe. Na kũratuĩka haha agũthĩirwo hena thakame randũrĩ-inĩ kuma haha ĩcokete mũtwe thĩinĩ ĩgaitĩka tombo-inĩ. Nĩngwenda kĩhoto kĩa mwana wakwa. Nĩndatwarĩte mwana wakwa thukuru agathome. Na ndarĩ na thĩna na ndarĩ agĩa thĩna kuma rĩrĩa ndamũciarire. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ akiuga megweterera ũthuthuria wa mwĩrĩ gwĩkwo nĩguo kũmenyeke kĩrĩi kĩa mũrutwo ũyũ. No akauga nĩamenyithĩtie anene ake riboti ciothe cia ũrĩa gũkoretwo gũkĩhuanĩka. Tũtereire riboti ya postmortem tondũ nĩkuga kana mwana arĩ mũgũthe nĩ mwarimũ. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũyũ ũrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Rĩu aciari a thukuru ũyũ wa Gitithia makoretwo makĩenda ũthuthuria baranginyo wĩkwo wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mwana ũrĩa kũratuĩka arahũrirwo nĩ mwarimũ arĩ cukuru. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gitithia Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.